Samuel Maina ni muthuri uthomete na riake kuma ekirathi nginyagia riu haria tungithoma na riake. Koni Samuel Maina, chairman of the Housing Cooperative Society. Umuthi turenda gutara mbeu njithi na mbeu njithi nginya mundu wothe utanjiriirie thabari ino no mwithi uhoro-ini ucio. Koguo turenda kurongoreria maundu maria mundu agirirwo gukorwo agiciria hindi iria areka investment na hindi iria aranjiria thabari yo, tondu twamita thabari tondu ni karugendo gakorwo na mwanjiririo na he haria karekagira wakinyira kiroto giaku. Nima kirathi ni kia uhuri wa biashara makiria turorete njamba njithi na tugabatara kumenya uhuri biashara umanaga na ki kana kihumo kia uhoro uyu ni kiriku. Andu mekora makihura biashara to maciarirwo family ciina mabiashara riu we ugagithie nduka-ini ya muciari waku kana ugakiendia kiriendagia no ringi we meciria maku ti ma entrepreneur. Ucio ni mundu umwe. He ungi nake wathire agithomera kothi iyo na agikora akiruta biashara ni undu wa kothi iria athomeire, na he ungi nake uthia biashara-ini tondu ni agire wira wendaga wira agicoka ringi wira ukiaguka kiuga reke hura biashara njetereire wira. Koguo athire by accident. Na he mundu ukoragwo uciaritwo e mwana biashara nacio ni andu aria wonaga ona mwicukuru ni arendia mithuguiti kou, ni arendia tuindo ani ukana cabaci endie tondu mundu ucio hakiri-ini ciake mu biashara. Kana ni guciarwo na undu uyu kana ni kimutino ona kana ni guthomera no nginyagia hakorwo na ikinya ria mbere ta uria Maina aratariria. Turenda kwamba kwiyuria wi mundu mwithi especially wagirwo kwanjiria ha kubanga thabari yaku mbere ya kumianjia kwi bata muno. Wambe uge ha niho ngwenda kwanjiriria na ngwenda gukinyia haha. Iyo itagwo planning ahead. Niyo ri nitakurima wamba gwetha mbegu. Wetha mbegu ukamenya niki urenda kuhanda no kuhanda ko. Idea iria ureka ri no nginya umihe handu hega ha gukurira na wambe wethe kindu gitagwo seed capital. Seed capital ni mbegu iria uhandaga nigetha ukagetha na thiini wa muturire wa mundu kana ni wa nyamu kana ni wa andu kindu giothe gikuraga no kihote guciarana na no kihote gukua. Koguo biashara nayo ni kindu gikoo ki muoyo no mihande ikue ya mweri umwe wa mwaka umwe na no mihande ikure meciare ingi. Maina agateterithia bata wa kuiga muthitho na kuga haha hatiri na njira igiri. Ndungituika mwana biashara na ndurahota kwamba kuiga muthitho tondu mundu wothe anjagiriria ha kuiga muthitho iguaga rugano ruothe rwa mundu wothe wanakorwo successful he kindu a sacrifice hindi imwe, he kindu eimire akiima guthie outing, akiima holiday, akiima kuria wega agisave. Koguo saving yagirirwo kwanjiriria thini wa mibango yaku ya maundu. Kuri mbeu njithi utaro ugacoka na njira ya kumwira ni kuri makinya o muthenya na ikereka ria ruhia na ningi njuguma njega yumaga ikuriro cia wonjoria no taguo. Munini umuthi yagirwo kunyita githomo giki ati ukiaga aspect ya go save wandikwo ugutura hau uri wingiraga kaundu getagwo official cycle to ni andu aingi meko understand githungu gathiururi gatathiraga gecokagira tondu woya runi rwa mbere ukafuso kuya rungi urikie rwa mbere getha uthii kinya riu ringi. Example nguheanite ya ngari ukua ngari na roni utwarithie miaka 2 ucoke ukafoswo kuya top up fegi na ni gukuhe ikwari utoni uri hito wega miaka 2 ri reke tukuhe rungi runene ona ruria warutite ni tugukuriha ni tukurugura ni ura imagine fegi kwa tukugura runi ruria twakuhete tukuhe rungi runene
riu hau wagura ukarengwo interest ya mbere na ya keri ugacoka ukaingira karima-ini kariku to ngari ile wagurite ya mbere ri ndungikigura ngari njuru kuri ile uratwaraga ugathie wengi to riu ni ukibata wa ngari icio tutinanina rucio no muthenya ni tucemanie ikereka ria keririo horo uyu tukimurika wira wa ciari ari kurera onjoria akinyaniru handu-ini ha metha ya wonjoria ya Kameme TV ria kwaritwa ni Njuguna Wang'ang'a.